tugethathaura magatheti Thaisho kunetha mwagatigaria ndagika 29 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 27 mweri-ini wa March mweri-ini guthira urathira na tukarora maria me gatheti-ini rucini ruru kawaida ngoragwo na gatheti ithatu na nocio ndi nacio Kenya mbererie na komurikani mariku mahetwo ritukata thiini ka mbere ka gatheti ici ithatu. Gatheti ya The Standard kiundu gia kumakania kiundu gia kieha muno gatheti-ini rari uhoro wa pesa flow heist na gatheti ino igacoka igatariria uria mbeca ikoretwo ikionorio kuma mutambo-ini wa eCitizen. Haha ni haria wikagira mbeca cia motungata mothe ma githirikari no haha wikagira mbeca cia motungata maria wamukira kuma gwa thirikari ndi kuga ni mbeca cia muingi tondu maundu mothe ma thirikari ni maundu ma muingi. Haha niho mbeca ikoretwo igitahio na mbeca cia tahio igacoka ikarorio account-ini private kiundu gia kugegania na kumakania. Thaa icio guturario horo wa makiria ma ciringi bilioni 6 iria itahitio ni nguka ni gugutariria ndeto yo wega. Gatheti ya Daily Nation na gatheti ya People Daily, gatheti ici iraria horo wa kiama kia ODM giki ni kiama gikoretwo na mathina o kuma uria wari munyitithania wa kiama giki Raila Odinga gukua mwaka muthiru. Kiama giki gikoretwo na ngucanio, gikoretwo na bara nene rubara cia kiama giki ona itirahithika. Muthenya munene riu ni wa muthenya wa mothe kiama giki gikorwo na mucemanio uria munene witagwo wa NDC kiroiga ati kina special NDC no haha kuratuika niho njatũkano ciguthie na mbere na kweheriria tondu mwaho wa uregani uria utongoretio ni Secretary General witagwo Edwin Sifuna ona ne mareka mucemanio wa NDC marawita the People's NDC na magacoka makoiga mucemanio uyu witanitwo ni Oburu Odinga na mwaho wake ati ni mugaro wa watho tondu mundu urabati gukorwo agitana mucemanio wa NDC mundu ucio tiugi ati mundu ucio ni Secretary General uyu riu niwe utakiri kiama-ini kana ni utarakiguana na aria angi kiama-ini. Koguo gatheti ici ni iraria maundu macio meri. Gatheti ya Daily Nation uraiga ODM's crucial test post Raila, nayo gatheti ya People Daily nayo uraiga make or break moment for Orange Party macio nimo mehetwo ũritũ ni gatheti rucini ruru na ngwambĩrĩria na ndeto ici cia kĩhakĩrĩra mũno iria iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gĩkĩ nĩ gĩcanjama o kĩngĩ na kĩriga kĩgiĩ ũrĩa mbeca irarutwo kuma mũtambo-inĩ wa gĩthirikari mũtambo wa eCitizen na mbeca igacoka kuonererio account private ya kambuni iretwo Pesa Flow. No haha nĩ haroneka to Pesa Flow nĩ kũroneka nĩ kambuni nyingĩ ikoretwo igĩtahia mbeca kuma mũtambo-inĩ wa eCitizen. Account ya kambuni ĩno ndagweteretwo Pesa Flow ĩno nĩ account yonekanĩre bengi-inĩ ya Equity Bank na haha nĩho hacokire kuonererio makĩria ma ciringi bilioni 6. Kambuni ĩno ya Pesa Flow gwacoka gutuika kana gukamenyeka yandikithirio mwaka wa 2017 na nĩ gucokete gukamenyeka ati ene kambuni ĩno maretwo Frank Lawrence Ochieng, hena mundu uretwo Charles Wabani Sewe, he mundu uretwo Evidara Kasibi na mundu uretwo Nari Ochieng Agoro. No riu kiundu-ini kia mwanya nĩ kuratuika ati maretwo ma directors a kambuni ĩno ona riu mathie gwetho thiini wa poto ya motungata ta maya ma gĩthirikari maretwo maya matironeka. Gĩkĩ nĩ kĩundu kĩronania ũyũ nĩ ũndũ mũbanga na nĩ ũndũ mũhithanie na nĩ ũndũ ũkuruhanĩtie andũ mena uge na andũ mena hinya mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Tareke twĩngĩre ndeto ĩno wega. Twarehirwo mutambo wa eCitizen twiretwo ati ni mutambo wa gucenjia na kuhuthia maundu mothe megiĩ uria mukenya angikorwo akiamukira motungata ma gĩthirikari. Nĩ tweragwo ati kuhitukira mutambo uyu wa eCitizen motungata mothe ma gĩthirikari ni mahutha tondu riu urihutagia button maundu mothe magekika ona to nginya ukorwo ukiuma kuri uria ati nigetha ukorwo ukiamukira motungata maya ma gĩthirikari. No riu ino eCitizen yatuikire tari gitanukiro kia mbeca cia muingi. Haha thiini wa eCitizen niho mbeca ikoretwo igitahio na njira ya raithi. Tuthie ndeto ici na kuga eCitizen watuikire muharati wa andu amwe guku haha niho makoragwo makiria na makarira na njira ya raithi. Muthenya wa iyo kamiti ya bunge nĩ etĩte CEO wa bengi ya Equity witagwo James Mwangi o hamwe na Attorney General Dorcas Oduor na andu ana arĩa marakuruhanio na mutambo uyu wa eCitizen. Na haha niho hacokire kumenyekana ciringi ta bilioni 9 nĩ ikoretwo itahĩtio kana nĩ itahĩtio kuma mutambo-inĩ wa eCitizen. Gatagatĩ-inĩ ka ũthuthuria haha ũyũ hena kambuni ĩno ĩretwo Pesa Flow ĩrĩa ĩratuĩka atĩ nĩyo yoneretie mbeca cia mũingĩ magacoka gũikia mbeca ici account-inĩ yao. Ĩno nĩ kambuni private. Oho nĩ kũrerwo atĩ hamwe na Pesa Flow kambuni ĩngĩ private ĩrĩa kana ingĩ private ĩrĩa nĩ hamwe na kambuni ĩretwo Gold Rock Capital na kambuni ĩngĩ ĩretwo Masters Africa Limited onacio no igũthiĩ na mbere na gũthuthurio onacio no ikoretwo igĩikia guoko kĩondo-inĩ gĩkĩ kĩa mbeca cia mũingĩ hamwe na ũhoteku wa atĩ ciringi bilioni makĩria ma 9 na kũratuĩka nĩ ciũrĩte. Kambuni ici kũratuĩka nĩ irogote
irogotete makiria ma ciringi bilioni 2.6 igicanja Kenya marihi maria metagwo ma convenience fee. Maya ni marihi maria mu Kenya akoragwo akirihio ni undu wa kuhuthira mutambo uyu wa eCitizen. No mundu akoragwo akiriha ciringi itanyihire 50, na ha niho haratuika ati kambuni ici ni ikoretwo irogotete makiria ma ciringi bilioni 2.6. No hari na kambuni ingi haha, kambuni ingi ragwetwo iretwo Electronic Citizen Solutions Limited, na undu-ini wa mwanya gwathio ukororwo kwa registrar wa maundu maya ma biashara gutironeka kambuni orone imwe ya ici. Kambuni no ndagweta iretwo Electronic Citizen Solutions Limited, yarorwo ndironeka kambuni ino ingi nayo iretwo Gold Rock Capital, onayo ndironeka, ona record iroiga kambuni icio gutiri gatheti ino rega they do not exist. Koguo kambuni ici ni kambuni ikoretwo na ikoneka ni cikeirio mbeca kuma mutambo-ini wa eCitizen, no gwathio ukororwo kwa registrar kambuni ici gukoneka nditagutari ona nditagutari kwagia kambuni ta ici. Gatheti ino nirageretie gwetha onayo maundu maya mothe ma kambuni ino iretwo PesaFlow. Ino ni kambuni ironoretie makiria ma ciringi bilioni 6 kuma mutambo-ini wa eCitizen. Ino onayo kuratuika thaa icio ndungimiona wathie gwetha record-ini cia registrar wa maritwa ma biashara kana wa makambuni orerwo ndungiona maundu megie kambuni ino. Kambuni ino thiini wa mutambo uyu irerwo ati the company is protected. Koguo kambuni ino wathie nayo kumietha maundu maria mamegie maundu macio matirahota kuoneka ati ni ngitire. Koguo gutiri undu oro mwe wigi kambuni ino uroneka. Waganu uyu wothe ureketie kuhithuranio ni auditor general na gukoneka uyu ti waganu mweru gaka ni kaundu gakoretwo gagikika. eCitizen kuratuika ni ikoretwo ikihithukirwo na ni hithukirwo maita ma o karundo. Maya ni maundu maroneka ni makoretwo magikika kuoma mwaka wa kibeca wa 2022-2023, na maundu maya makoneka ni mathiete nambe na kweheriria mwaka-ini wa 2023-2024, na hihi ona maundu maya no maragithie na mbere. No gatheti ino ni hotete gwika uthuthuria wayo na mageka uthuthuria wayo murikiru na makahota kuburania maritwa ma ene kambuni ici kuratuika ikoretwo ikegangara na mbeca cia muingi mutambo-ini uyu wa eCitizen. We auditor general aroiga ati ndahetwo rutha, kana auditor general aroiga ni oimitwo rutha rwa uthurimi thiini wa eCitizen riu ati ndarahota gukorwo akiingira mutambo-ini uyu nigetha eke uthurimi wa audit. Uguo no gukorwo na thaa icio guturaria mbeca no gutahio iratahio, gutiri mundu ungikorwo akimenya. Angikorwo nginya auditor general ni arakinya handu akoiga riu ni ahingiriirio nja, koguo ndangihota gwikia maitho thiini wa mutambo uyu wa eCitizen. Kihumo kia platform ino ya eCitizen ni kwambiriria kana tucoke thutha nginya mwaka wa 2023. Hindi iyo nirio ICT Authority ni thirikari, kana hindi iyo niguo ICT Authority yaingirire kandarathi-ini na maingirite kandarathi na kambuni igiri. Kambuni imwe yetagwo Webmasters Kenya Limited, iyo ingi yetagwo Olive Tree Media Limited. Kweragwo ati kambuni ici nicio ciaheo wira wa uramati wa mutambo uyu wa urogoti wa mbeca uyu witagwo wa eCitizen. Kuringana na record cia wandikithia wa biashara, kambuni ino ya Webmasters yandikithirwo mwaka wa 2010, na ene kambuni ino kuratuika ni kambuni ingi yetagwo Lexco Company Limited. Neno kambuni iri na shares 50 cia kawaida. Hena mundu witagwo James Ayugi Otieno ena shares 50, no ningi hagacoka hakoneka ati hena andu gatutu aria maracoka gutuika mena share imwe omwe ena shares iria nyingi 50, no hagacoka hakoneka gatutu kandu aria nao maracoka kwirwo ati mena share imwe. Maritwa maya makaheanwo. Hena mundu retwo Derek Onyango, hena mundu retwo Thomas Isaac Juma, hena Robert Obel, hena mundu retwo Charles Karori, hena Kennedy Oduori, hena Kenya Okechi Joash na mundu retwo Samuel Gomba. No ningi ni haracoka hakagwetwo maritwa ma directors agi atatu aria maratuika ni directors no marorwo makoneka matire na shares. Ino kambuni ingi ya keri ndagweta ino itagwo Olive Tree, nayo gukoneka onayo yandikithirwo mwaka wa 2010, na gwacoka gukerwo ina directors eri aria maritwa mao maraheanwo. Omwaretwo Charles Wambani Sewe na kiosi ongeretwo James Kabiru Kehia. Gutiwekaine wabici cia kambuni ino kuria ire, koguo kambuni ino na ndeheanite wabici kuria makorwo makirutira wira. No postal code maheanite ni yago Nairobi, no ningi wathiaga ukona kambuni ya director uyu kana postal code ya director uyu mwaretwo Sewe gukerwo address yake ni kuria mwana wa Kakamega. Gatheti ino ikarora kambuni ino ingi ndagweta Lexco, tondu ndorega kambuni ino ira Lexco ni ngugite niyo amwe aria maratuika niyo ene kambuni ino igitagwo Webmasters. Ino Lexco kuratuika ena shares 1,000 iria igayanitio ni mundu retwo Abdalla Twahil, kuratuika ena shares 400. Hagoka kambuni ingi retwo Gold Rock Capital ikerwo ati ena shares 300, na mundu retwo James Kiarie Gaciu na akiagacoka akerwo onake ena shares 300. Riu uyu ngugwetete kana uyu ndagweta witagwo Abdalla Twahil ni umwe wa directors a kambuni iria ngugwetete mbere itagwo Webmasters, koguo bado no director umwe wa aria no agacoka akerwo ndari na shares. Uyu nake uretwo James Kiarie Gacie onake agacoka akoneka no director wa kambuni o iria tukugwetete mbere ino itagwo kambuni ya Webmasters. Tanyita ha ni njue giki ni kiundu kiogothanu no reke ngerie gutariria wega kahora.
na Webmasters ni kambuni ino etagwo Lexco. No directors ni ondo igane macokete magakorwo no amwe a directors a kambuni ino egeretwo Webmasters. Giki ni kiundu githiete ugo kiogothanite no shares imwe cia kambuni ino ya Lexco ni kambuni oro igi na negugite kambuni ino igi nayo etagwo Gold Rock Capital. Ogwo ino ni kambuni iri thiini wa kambuni ino igi ni yo gacoka igakorwo iri thiini wa kambuni oro igi na wetha muno ugathii ugakora ati ndumiriri cia kambuni haria gathie-ini koguo urathii urumirire kambuni ugakora kambuni ino ni ya kambuni ino ugathii ugakora kambuni ino ya kambuni iro egi warumirira njira ino haria muthia-ini ugakora ni njira ndaya no wakinya njira yo ndaya ugithii gukinya haria mwico-ini njira ino igacoka igatuika ni ora. Maya nimo maundu maria makoragwo magikwo hindi ira kiundu kirenda githie kiogothananitio nigetha nginya njira icoke gutuika ndingimenyekana no wone kiundu kiria kirarugwo kiundu-ini giki giothe gia kuogothania makambuni na njira teno. Tucoke agreement ino ngugwetete ya thirikari na makambuni maya gwatuika ati rungu rwa agreement iyo thirikari ya Kenya niyo ibati gukorwo ikira kambuni ici ngugwetete igiri ni undu wa uramati na kurora kana tugero urugamiriri wa mutambo uyu witagwo iCitizen. Ogwo mutambo uyu ni wiragwo na wa thirikari no mutambo uyu ugokoretwo moko-ini ma kambuni private. Ririkana riu na Auditor General ni aroiga ni imetwo access ndakihota gukorwo akiingira thiini wa mutambo uyu wa iCitizen uria ndagweta uraramatwo ni andu kiumbe uraramatwo ni kambuni igiri private na Auditor General ndangihota gukorwo akiingira haha ni undu wa maundu ma uthurimi no ona muno ti hau. Ngatheti ino ni rorete kiria gitagwo money trail uria mbeca ikoretwo ikirutwo haha igaikio haria hangi kana uria mbeca ikoretwo igicenjanio guku kiundu-ini giki giothe gukoneka ta June 30 mwaka wa 2024 ni kwerirwo ni kwarihwo mbeca iria cietagwo cia maintenance ya mutambo uyu wa iCitizen gukirwo ni kwarihwo ciringi mirioni 549.6 no haha gacoka hakoneka marihi mangi ma ciringi mirioni 492 na gwacoka gukoneka marihi mangi ma $414,200 icio ciatarwo ni kana ciatuo mbeca cia Kenya ni ciringi makiria ma mirioni 545.8 kwarumirirwo muno ni kuroneka ati mbeca ciarihitwo kambuni ingi iria ngugwetete kavere kambuni iretwo Electronic Citizen Limited. Ririkana ngugite kandarathi yari gatagati ga thirikari na kambuni igiri. Kambuni iria ngugwetete ni kambuni iretwo Olive Tree Media na kambuni ino gitagwo Webmasters no riu makiria ma ciringi bilioni 1.5 ni ciacoka kuoneka ni ciakio kambuni iretwo Electronic Citizen Solutions Limited. Ino kambuni yo imako ino iretwo Electronic Citizen Solutions na hatire handu ikandarathi ni gatagati ga kambuni igiri iria ndagweta no riu ni honeka kambuni ino iretwo Electronic Citizen Solutions Limited gukarika kana gukariga yaikirio mbeca niki yani giki ni kambuni gia kunuka oro ogwo gitinamenyeka kuria kioima no giki ni kambuni giacoka guikirio mabilioni ma mbeca ugakiuga haya ni yagikirio mbeca ici ciothe kambuni iyo nyaikirio mbeca niki mbeca icio ciothe ciaikio niki no muno makiria wathie gwetha kuria kwa registrar wa biashara na makambuni ino yaikirio mbeca ici ciothe onayo it does not exist gutire gwagia na kambuni teno gutironeka kambuni teno ati ni ri yandikithio hakoneka marihi oro mangi ma ciringi mirioni 195 gukorio mbeca ici ni ciake ati ni mbeca thirikari irihite ni undu wa kuhuthira mutambo wa iCitizen ni thirikari yariha ni undu wa maundu maya ma uhuthiri wa mutambo wa iCitizen riu githikiririe ndeto mutambo wiragwo ni wa thirikari no thirikari ni yacoka yariha mirioni 100 ati ni undu wa kuhuthira mutambo uria wiragwo ni wayo ni ta we urihage mamilioni ma mbeca ukariha mamilioni 100 ni undu wa kuhuthira ngari ire yaku tondu thirikari hahererwo ni ariha makiria ma ciringi mirioni 195 ni undu wa kuhuthira kana ni undu wa uhuthiri wa mutambo wa iCitizen no hindi thirikari igeragia gutwira mutambo uyu ni wayo koguo thirikari haha irariha mbeca icio ciothe gukorwo ikihuthira mutambo uria wi wayo haha othe uririkane tutire turari uhoro wa kambuni ino etagwo PesaFlow turari uhoro wa kambuni icio ciothe ndatariria ogwo guku mbeca ni himbi tagitwo no reke tha icio gutwambe tucoke hari kambuni ino etagwo PesaFlow tondu niyo ikiro rugano runene muthenya wa mothi ino nayo ni roneka ati niyo kambuni ira yahundurire makiria ma ciringi bilioni 3 kuma mutambo-ini wa iCitizen magikira account-ini yao iria ngugwetete ino ni account iri bengi-ini ya Equity. Riu ndeto ici igathi na mbere na guthongoma na biu PesaFlow ona ni kambuni itoikaine wega ona Treasury ndire yayukia PesaFlow ta account ya kirogotero kia mbeca iria cikoragwo igikio thiini wa mutambo uyu wa iCitizen no account iyo itoikaine wacoka gukoneka niyo yacokire kuoneka ni yarogotete mbeca cia mutambo wa iCitizen gukoneka hena ciringi bilioni 3.2 na ningi harorwo ningi hakoneka hena ciringi milioni 68.7 ona cio iria cionoretio kuma mutambo-ini wa iCitizen no ona riu muno
account ino ya pesa flow kuratuika ne tuire yonereirio mbeca cia muingi koguo riri tirita ria mbere no ruona kiundu kiria kina kiha kinene giki. Auditor General ni aroretio kiuria giki akoiga ona ndangimenya ni mbeca cigana cionereirio account ino ya pesa flow tondu statements gutire ndumiriri oro na imwe Auditor General ari nacio nigetha akorwo akimenya ni mbeca cigana irutetwo mutambo-ini wa eCitizen igakorwo igikio account ino ya pesa flow. Oguo kuratuika uyu ni muberethi uturumithitio mutambo-ini wa eCitizen na muberethi uyu no mbeca ukoragwo ugiitirira thiini wa account ino ya kambuni ino iretwo pesa flow no Auditor General agacoka akahitho ndeto ino yothe. Oguo na muthenya wa muthi tutiwe ni mbeca cigana cionoretio kuma mutambo-ini wa eCitizen turari uhoro wa ciringi ci bilioni 3.3 kwa ihinda riri. Gatheti ino ikoiga giki ni kiundu kiria giki hana gikiriga muno. Gatheti ino ikarora ene kambuni ino ya pesa flow nia gukerwo ati ino ni kambuni ina shares iria igayanitio toria gutariria. Hena mundu uretwo Charles Wabani Sawe uyu ena shares 10,000. Hena mundu uretwo Evida Rakasibi ena shares 10,000. Hena mundu ungi uretwo Rari Ochinga Goro ucio nake ena shares 10,000. Uyu Sawe no director wa kambuni iria gugwetete mbere itagwo Olive Tree Media na gukoneka giki no kiundu nakio kirathi na mbere na kuogotha na maundu maya mothe marogithanio nigetha ona ungiuka kurumirira gicira giki giothe kia mbeca gicira giki kiraihe na gicira giki kiaraiha muthia wathie kurora ugukora ati maundu maya marekirire na kambuni irero ni kambuni itoikaine ona kana kambuni itari yandikithio. Ndeto ici kuratuika igithuthurio. Auditor General ni arerire MPs ati ndangihota gukorwo riu akiingira thiini wa eCitizen gukorwo agika uthuthuria. Oguo ukimake ona tukiaria maundu maya mothe tutiwe ni mbeca cigana iretwo kana tutiwe ni mbeca cigana ciitwo. Uria kuri ni ati bururi wa Kenya uhana tari bururi uratharanwo no aigua uria mbeca iracenjania haha igatwarwo haria ikonorerio makambuni ona makambuni matoikaine na makambuni macio mathie gwethwo makoneka ona ene ndungihota kumamenya either ni marero ni protected kana kambuni cimwe igacoka igatuika ati ona itire ciamenyeka kana ciandikithitio. Maya ni maundu marataririo ni gatheti ino ya The Standard. Githina mbere na gatheti ino na itanacoka gatheti-ini hena utungata wa bata muno umite gwa kambuni ya Safaricom ni ukoragwo ukihũthĩra utungata wa M-Pesa ukariha kindu na hindi ĩrĩa wariha hagaikorwo hena thina tondu mundu ũrĩa wariha ukihũthĩra namba yaku ya thimu mundu ũcio wamũriha na M-Pesa niyo na namba. Andu aya amwe ni macokaga gukurumiria na ndumiriri utekwenda ona kana guguthumbura no riu M-Pesa ni mokite na utungata uretwo M-Pesa data minimization update ni kuga no urihe kindu kiria wagura ukihũthĩra utungata wa M-Pesa no mundu ũrĩa wariha ndegukorwo akiona namba ciaku ciothe ekuona oro namba nini. Kambuni ya Safaricom mareka uguo ni undu wa gukugitira we na gukugitira na data yaku. Ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kumulika maria megatheti ino ya The Standard. Buda Hasikimi nasikia kuna wase wanashinda family holiday ya 50k na 50k deposit kwa money market fund kila mwezi. Ebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Oyai na nimukuheo, mathai nimukuona, rigarigai murango na nimukuhingurirwo. Nigukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo, na uria mathaga ni onaga, na uria rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira hoyai na nimukuheo taskiza ya thimu yaku hihinya *860*387 hash. Kameme kaukamuigi tugithathaura magatheti. Aya gicokereria maria me gatheti-ini ino ya The Standard ni kurikirira rikia na gatheti ino na we mundurume we watinda wira ti kuga atiri wingire micemanio kana ukaingira hari urenda guthie kuhuruka ukinungaga thithino. Haha niho Sawa Men's School irokira. Wahuthira Sawa Men's School ona watinda wira haria waingira urikoragwo hindi ciothe we fresh. Muthenya wa mothe ni muthenya wa bata muno kuri kiama kia ODM na omothe ni muthenya hana tari wa itwiro kuri kiama giki kiria gikoretwo na mathina maingi. Kiama giki ni kiama kiyuro ni mathina kuma hindi Raila Odinga akuire na dalili ciothe cieho cia kiama giki kiahota gukorwo gigithie na mbere na kugia na umocu na kiama giki ona kiahota gukinya handu giatukane na maundu maya ni megwikorwo magitaukika wega muno muthenya wa mothe. Ngucanio iroka tondu kiama giki igitire kiahota gwetekania ni njira iriku mabatie gukorwo makirora hena miaho iri mwahomo roiga ati kiama gibatie gukorwo githie na mbere na kunyita President William Ruto baru ona magie na ngwatene ona kiama kia UDA nigetha magaikorwo magithithurano-ini cia mwaka wa 2027 mari hamwe aria angi nao ni maroiga
aca kiama gike kia ODM gibatie gukorwo gigithie njira-ini yakio ona hihi gikorwo na muhuraniri wa giti kia president mwaka wa 2027 na ni kuri aria marona kiama giki kuingirana na kiama kia UDA giki ni kiundu gitagirire na ni kiama kia ODM gigikorwo gigithira koguo ngucanio haha niho igikoretwo iri no ngucanio icio ciothe igwikorwo igithii na mbere na gutheruka muthenya wa mothe tondu kiama giki niguo gigwikorwo gigikithia mucemanio munene uria witagwo wa NDC miaho yeri ni roiga ati ni igwikorwo na NDC o mwahuro iga ni megwikorwo na mucemanio wao mwaho wa Oburu Odinga ugwikorwo iharo-ini cia Jamhuri Grounds na Edwin Sifuna na andu ake megwikorwo magithii na mbere na mucemanio wa kiria mareta People's NDC. Sifuna ni mwigite bati guthii NDC ya Oburu Odinga na mwaho wake ati tondu Secretary General niwe ubatie gukorwo agitana mucemanio wa NDC koguo Sifuna aroiga matingithii mucemanio ugwikorwo wi mugaru wa watho wa kiama na megwikorwo magikithia mucemanio-ini kana mucemanio wao iharo-ini cietagwo cia Jakaranda ihinda-ini riu. Gatheti ni ratariria Edwin Sifuna ni agite uhotani thutha wa igoti ria gutwithania ngarari cia ciama iretagwo tribunal. Igoti riri ria gutwithania ngarari cia ciama cia giuteti ni riugite ati ndabatie gukorwo akiherio gitini giake gia Secretary General nigetha kiama giki kiambe kigerie gutwithania ngarari iria cieho makihuthira mitaratara ya thiini wa kiama nigikoragwo na uria mabatie gukorwo magika nigetha mambe manine ngarari nigetha maundu macio mangicoka gutwika ni mare magutwithinika na mitaratara ya thiini makorwo riu makirora igoti ni riri ria tribunal koguo ni maroigire kiama giki kiambe giikare kiroreka maundu maya no matwithanike makirora mitaratara yao ya thiini wa kiama. Sifuna thutha wa mucemanio ucio wa muthenya wa muthi ni matanyite gukana korwo na mucemanio ungi kuria Tononoka Grounds kuria mwena wa Mombatha guku Tononoka ni kuo Oburu Odinga eraga gucambira ekite mucemanio wari na andu matangijuna bathi hindi iria mekire mucemanio wa mbere uria wonanirie maundu uria maikaire na andu amwe nao ake magike kia ODM kuma kuria gicua-ini ni maratete makoiga matietetwo thiini wa NDC ya mwaho wa Oburu Odinga muthenya wa muthi maroiga ni members mabatie gukorwo magitwo ni kiama giki ndira kirekiria mucemanio wa NDC no kuratwika andu othe mareciririo ni aruna a hakuhi a Edwin Sifuna ati matiretwo nigetha matikahothire kanya gaka guthie kurehe thigi kana ona hihi guikorwo makiruta Oburu Odinga gitini koguo ni kuratwika kuri andu amwe ake magike kia ODM matetetwo thiini wa NDC tondu mareciririo urata wao na Sifuna no korwo wi murikarikeru koguo maundu maya mothe make magike kia ODM ni marataririo na kiama giki kiahota gukorwo kina mathina maria megwikorwo makihiriria muno gukira muthenya gukira uria mari mekwambiriria kwihiriria muthenya wa mothe ona kuratanyo hihi maundu maria megukinyanirio thiini wa NDC mahota gukana ukirirwo magoti-ini ndeto yothe ni ndeto irataririo ni ngatheti ya The Standard ngirora ngatheti ya Daily Nation na uririkane ni ndakwira Safaricom ni makoreheire utungata uretwo M-Pesa Data Minimization Update gaka ni kaundu kega ukariha kiria wagura na M-Pesa yaku na ndugwitigira thaa icio uria gukoragwo kuhana urihaga na mundu uria wariha agagikorwo ni mundu wagia na namba yaku mundu ucio no ahuthire namba yaku no uria gutagiriire ona ndome mana korwo makiuga ati mundu uria ndehire ni athumburire no korihire handu matatu-ini kana nduthi na mundu ucio nake to ni agire namba agatinda agikugia thaa icio no urihage na mundu ucio ndekuona namba yaku yothe kaundu kega kuma kuria gwa kambuni ya Safaricom. Gatheti ya Daily Nation rugano rwa page wa noruro rwa kiama kia ODM mutongoria wa kiama kia ODM etagwo Oburu Odinga ni agite uhotani no ni uhotani uria witagwo ro muhuthu thutha wa tribunal ya ciama cia guteti gwitikiria mucemanio wa NDC ya mwanya he mundu rathite gukirira mucemanio uyu ariga mucemanio uyu kanjo no tribunal ni itikiritie mucemanio uyu ukorwo ugithie na mbere muthenya wa mothe koguo ucio niguo uhotani uria Oburu Odinga naguo o tribunal no nayo ni iracokire kwira ODM ndikeheria Sifuna gitini giake gia SecGen uguo mwena omwe Oburu akagea uhotani mwena uyu ungi akagea na igutha kiama kia ODM gitwire kinyitithanitio ni mundu witagwo Raila Odinga na arutite wira wa kuiga kiama giki kihamwe makiria ma miaka 20 no gathitio ni roiga ni kwanyitanire view o kuma hindi ya Raila Odinga ethiiriire kawaida mucemanio wa NDC ugirari mweke mwega muno wa Oburu gucokaniriria kiama no urari mweke mwega wa gwicokaniriria ta mutongoria wa kiama no mugaru munene ni ati kiama giki kia ODM muthenya wa mothe ni rio njatokano iria cikoretwo ciho iguthie na mbere na kwihiriria na njatokano ici ni igwikorwo ikigwo wega muingi-ini ni tuko tukiona maundu megwikorwo makihana no haha niho riu kiama giki kingicoka gutwika niho giguthirira na kigie na njato igire tayari mwaho wa Sifuna ni ugite ni ugwikithia mucemanio wao kando na muno ningi kuratwika no makorwo magithii goti-ini gukirira mendekithia maria mothe mangikinyanirwo ni mwaho uyu wa Oburu Odinga uririkane Edwin Sifuna kahinda gaini gaka nowe Secretary General aroiga nowe tu abatie gukorwo na hinya na rutha rwa gwetania mucemanio uyu wa NDC koguo no makorwo magithii goti-ini makorwo makiuga ati mucemanio wa NDC wa mwaho uyu wa Oburu moiga ndwekithitio kuringana na mitaratara ya kiama uria yugite ati Secretary General no abatie gukorwo agitana mucemanio wa NDC koguo hani hatanyitwo gukorwo hena ngucanio nene muno cia giuteti ona ngucanio cia kiwatho
Ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩrenga nĩ gũkoretwo na mĩcemanio neno nĩ mĩcemanio ya hinahi ya abitha nene ya gĩthirikari kũratuĩka atĩ maracemania nĩgetha makorwo makĩmũrĩka mathĩna marĩa mangĩcũngĩrĩrio nĩ mbara nditũ iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran arĩa makoretwo magĩtitimũrana na kũrũa na bũrũri wa Israeli na Amerika. Abitha arĩa makoretwo mena mĩcemanio nĩ akuma kũrĩa Treasury Ministry, Energy Ministry, Foreign Affairs, Central Bank o ũndũ ũmwe na Ministry ya Wonjoria. Kenya nĩ ĩkoragwo na wĩhocio mũnene mũno kũrĩ maguta marĩa moimaga gĩcigo kĩrĩa gĩtagwo kĩa Gulf. Mbara ĩno ya Iran kũratuĩka ĩno nĩ mbara ĩgũtũhutia na njĩra nene mũno. Ndĩhana mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya Russia na Ukraine. Haha rĩu twahota gũkorwo tũkĩhutio na njĩra nene mũno. Ĩno nĩ Iran ĩrĩa ĩgũtũthingithia mũno makĩria tondũ maguta maitũ mothe moimaga gĩcigo gĩkĩ. Na mbere ĩno nĩ ĩgũtũma bei ya maguta ĩrũge, na hĩndĩ ĩrĩa bei ya maguta ĩrĩcoka gũtuĩka nĩ yambatĩra, indo ciothe nĩ ikũgĩa goro, irio nginyagia marĩhi marĩa ũrĩhaga hĩndĩ ĩrĩa ũrakuĩrwo indo na kana tuge fare na transport, maũndũ macio mothe nĩ megũgĩkorwo makĩambatĩra. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Gulf no kĩo tũrutaga bataraitha, ũguo nginya mũrĩmi nĩ egũgĩkorwo ena igũtha thogora ona wa kũrehe indo bũrũri-inĩ wa Kenya onaguo nĩ ũgũthiĩ igũrũ tondũ maũndũ maya mothe magĩa igũrũ. Nĩ kuga gĩkĩ no kĩũndũ kĩrĩkũhutia indo iria cikoragwo cikiuma nja wa bũrũri wa Kenya nĩ igũgĩkorwo igĩkinya bũrũri na goro, na nĩ kuga ũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ ta kĩu haha nĩ tũraria ũhoro wa nginya indo ta ndawa, koguo indo ta ici nĩ igũkorwo ikĩongerereka bei. Na kĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka no gĩthiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩria ciringi ya Kenya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyũkĩrĩrio ringithanĩtie na ndora. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Twambe tũtithie nĩgetha twamũkĩre mohoro ma thaa.